thikũ igana rĩmwe kuma kũmbwo kwa rũhonge rwa Nairobi Metropolitan Services ta njĩra ya kũgacĩrithia motungata na ũtheru kaunti-inĩ ya Nairobi, na mĩhang'o ĩkoretwo ĩhana gaturu hĩndĩ ya mahanda icigo-inĩ itiganĩte cia kaunti. Rũhonge rũrũ rũkĩambĩka waki na werũhia wa mabarabara, ũndũ ũmwe na motungata ngũrani ma mũingĩ. Barabara-inĩ ya Grogon na ĩrĩa yũĩkaine na namba nene ya makanika tũracemania na Peter Ndirango ũrĩa nĩ mũikari wa kaunti ya Nairobi kwa ihinda iraya, na ũrĩa ũhetwo wĩra wa gwetha ciana iria ciũrũraga mabarabara-inĩ nĩguo ikuruhanio waki-inĩ wa barabara ici. Wakati walipoanza walikuja wakachukua, kama sasa tuko na vijana kama 50 wanafanya sana wanafanya usiku kwa sababu mchana wanaendaga kujitafutia. Unaona, pengine street family hii pesa inapewa kwa wiki, so ndio tukakuja na idea wanafanya usiku ili mchana mtu anaweza tembea kidogo na akapata kitu ya kukula. All the hand packing that is happening now has been done by them. Save for the equipment behind me which is used for compacting. The hand packing entirely for the entire 1.2 kilometers, stone by stone, has been picked by a combination of these families and other people from this area who combined to ensure that we have a road. Ũndũ ũyũ umanĩte na kũmbwo kwa rũhonge rũrũ thikũ igana rĩmwe hĩtũku, kũrĩa aikari a kũndũ gũtiganĩte kaunti-inĩ no makoretwo magĩkuruhanio mawĩra-inĩ matiganĩte na makĩria ma waki wa barabara. Imetusaidia sana kwa niaba ya street family, kwa sababu sasa ukiangalia hata crime ile ulikuwa unaona tao wako wengi kwa sababu wako busy. Unaona, mtu akipata hiyo pesa anaweza kununua hata kashati, anaweza kukaa kama mwananchi mwingine wa kawaida. You will notice that we are emphasizing on the non-motorized transport facilities that we are embarking on to connect it to the upper side of Ngong Road, to connect it to the eastern side of Njogoo Road, so that people can move by walking safely without conflict. People can also cycle. Rũhonge rũrũ rũkĩrahĩra waki wa barabara itiganĩte ihinda-inĩ rĩrĩ, ũndũ ũmwe na gwaka njĩra cia kũgererwo nĩ athii barabara-inĩ cia taũni ya Nairobi. Tabarĩra ingĩ ngũrani nĩ ikoretwo ciĩkĩrĩirwo na njĩra nene ta gũtheria rũĩ rwa Nairobi, ũndũ ũmwe na kwenja maĩ matheru matũũra-inĩ matiganĩte ta ma Mũkuru kwa Njenga. Kĩharo kĩa Michuki Park, ũndũ ũmwe na Boretam nĩ itanyĩtwo kũhingũrwo kũrĩ mũingĩ ica-inĩ ikuhĩ wona waki na ũgacĩrithia wacio warĩkĩrĩra, na ũrĩa naguo ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ rũhonge rũrũ rwa Nairobi Metropolitan Services. We will be looking at ensuring that public transport facilities is organized in a manner together with the stakeholders who are the operators, the owners of the public vehicles, such that we operate in a more organized manner. And that entails plans to have the public transport facilities dock out slightly out of the city. Ũteti na ndũgamano cia gũkorwo irigicĩirie kũmbwo kwa rũhonge rũrũ na gũthukĩrwo mahinya ngũrani kuma kũrĩ Gavana Mike Sonko, no ĩndĩ maya mothe mationekete gũkorwo arĩ mũhĩnga kũrĩ rũhonge rũrũ ũkinyanĩria-inĩ wa motungata na tabarĩra itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. So we will be moving in the next 3 months trying to accomplish recarpeting of the entire CBD roads. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Thank you very much. Thank you very much, Governor.